Thengiũ mũno makĩria. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega rwa tarĩki 3 mweri nĩ wa 11 mwaka nĩ wa 2020. Ndoka ĩno nĩ tabarĩra wendete mũno makĩria, tabarĩra ya Ngũri. Ũgakĩhoka nĩ ũgĩkorirwo ũgĩũkĩra ngũriũrio nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mahinda maya kuma ithaa rĩrĩ gũthiĩ ũguo nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ, tũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ ũthii wa na mbere, tũmenye maũndũ marĩa magĩkoretwo kuo magĩthiĩ na mbere, tũmenye maũndũ marĩa magĩthiĩte na mbere kũrĩa, maũndũ megiĩ ũteti oro ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ maingĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũgeni witũ nĩ akĩrĩkia gũkorwo akĩingĩra nĩguo tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nawe ũkĩrĩ mwena ũcio ũkorwo ũgĩteithĩka na ũgĩ ũrĩa tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No mbere ndaya, reke twambe tũmenyane na mũgeni ũrĩa tũkĩrĩ nake nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Rora kamera ĩrĩa, ũtũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, mũrĩ ega athikĩrĩria a Mzalendo. Ĩĩ, niĩ njĩtagwo James Kĩhara Mũchemi. James Kĩhara Mũchemi no tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo James Kĩhara, ndũnagĩtwĩra nĩkĩ wĩkaga? Niĩ njĩkaga criminology, criminal justice na forensic psychology. Okay. Gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩtwo Kĩhara ngwĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ maũndũ matiganĩte megiĩ okorwo mũndũ gwĩtwo wakiri Paul Gĩcerũ, kũringana na ngathĩti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya Daily Nation, gũkorwo akĩneana kũrĩa kwa ICC. Na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcerũ gwa kahinda ka mĩaka 5 agĩkoretwo akĩrĩriũrĩrwo kana akĩhithĩte, na nĩ ũhoro wĩgiĩ cira ũrĩa wakĩgũmĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrĩa ICC. Gwĩciria maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa ngũĩ iria ciakiumĩrire kũrĩa kana ngũĩ iria ciakiumĩrire mwaka wa 2007, 2008, ciĩgiĩ thutha wa ithurano. Cira ũcio nĩ wakĩmũtwarĩte nginya kũrĩa mwena wa Hague, na mũndũ ũgwĩtwo Paul Kĩhara nĩ wakiri wakĩrĩkana nĩwe wakĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtetera mũndũ ũgwĩtwo Ruto, makĩra mũndũ ũgwĩtwo Philip Koech Bett, na wakĩrĩkana mũndũ ũgwĩtwo Paul Kĩhara nĩwe wagĩkorwo agĩthoga nginya ũira. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, cira ũyũ rĩu werekeire kũ? Cira ũyũ, nĩ tuge na njĩra nguhĩ, nĩ ta cira ũrageria kũriũkio. Nĩ kũriũkio ũrariũkio. Tondũ rĩrĩa ũgũthiĩ igoti, Koguo wenda kuona ũcokerere rĩngĩ? Cira ũyũ no ũcokerere o rĩngĩ. Na gũcokerera gwa cira ũyũ rĩ, ti ũndũ wĩ raithi, tondũ ũkwambĩrĩria process ĩyo o rĩngĩ o ta ũrĩa cira ũcio wambĩrĩirie. Rĩu warora, akorwo nĩ Paul Gĩcherũ, marĩ na Walter Baraza na Philip Bett. Aya nĩo matuĩkaga nĩo marĩ awakiri a deputy president. Rĩu gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Paul Gicheru na Walter Baraza mena Philip Bett macario nĩ igoti rĩa rĩa ICC nĩ ũndũ wa offense ĩtagwo obstructing the course of justice. Na njĩra nguhĩ, nĩ kũ interfere na witness kana aira arĩa magĩrĩire kũheana ũira wa cira ũcio. Wa cira ũcio. Ĩĩ. Okay. Koguo cira ũyũ nĩ kuonekana no ũkorwo nginya ũgĩthoga mũno makĩria, tũkĩona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ũmwe wa arĩa magagĩkorwo makĩrũĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Hihi kũngĩgĩthiĩ atĩa? Haha tondũ nĩ process ndaihu rĩ, ona angĩkorwo kesi ĩno no ĩtuĩka nĩ ĩkũriũkio rĩ, kesi ĩno ndĩngĩ interfere na gũtuĩka nĩ arenda kũrũgama gĩtĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũguo ũmũhinge, tondũ kũringana na ngathĩti ĩno kũrakĩrĩkana atĩ Ruto akĩrĩ handũ haceke. Kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tũngĩbuata sheria rĩ, criminal justice system, wagĩrĩire gũkorwo wĩ innocent until proven guilty. Koguo as it stands, macio mothe tũrauga no accusations. No rĩu no nginya ĩthiĩ through the normal process ya gũ prove that mũndũ ũyũ Koguo nĩ process ĩyo yothe gũtirĩ ũndũ ĩngĩthiĩ ĩkorwo atĩ ĩkĩrigĩrĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkorwo akĩrũgama gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Aca, nĩ gũkũringana, tondũ ũngĩrora kahinda karĩa kesi ĩyo yathire na mbere rĩ, karĩ kahinda karaihu, na tũraria ũhoro wa gũcokera ũhoro ũyũ kuma kĩambĩrĩria, na no gĩtĩki mĩaka mĩingĩ. Koguo as the process is going on, Deputy president arĩ o free. Ĩĩ, koguo no athiĩ na mbere na maũndũ make. Ũrĩa rĩu agĩrĩire kũmenyerera nĩ atĩ o agĩthiaga na mbere na campaign ciake, hatikagĩe ũndũ hangĩ hangĩgĩa na ũira ũngiumana na campaign icio ciake iria egũkorwo agĩka gwa kahinda gaka. Iria egũkorwo Koguo agĩka. thĩna mũnene ũrĩa tũngiuga ũngĩgũmĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gwa kahinda gaka nĩ atĩ angĩthiĩ gũkorwo ũkĩyumĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ngũĩ, no akorwo arĩ haceke. No akorwo arĩ haceke, tondũ rĩu ũyũ ũkuongerera ũira, angĩkorwo hihi he ũira wĩho, ongerere ũira igũrũ rĩa ũira ũrĩa wĩho. Ũguo nĩ kuonania o ũrĩa agũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ma gũ support case ĩrĩa ya ICC, no mamũkorwo mamũtwarĩte handũ haceke. Ĩĩ, Koguo o ta ũrĩa ngũkĩonete ndũmĩrĩri cigana ũna gũgĩtuĩka atĩ Ruto rĩu akĩrĩ haceke, atĩ no akorwo atekũrũĩra gĩturwa kĩa ũ-president, nĩ kuonania nginya rĩrĩa agagĩkorwo akĩrĩkana ena mahĩtia, hĩndĩ ĩyo nĩyo kũgĩkorwo akĩrigĩrĩrio. Hihi mahĩtia maya mangĩkĩonekana mbere ya gĩthurano kĩu? Ona mangĩoneka mbere ya gĩthurano kĩu, tondũ nĩwona rĩu haha ĩno nĩ prosecution. Prosecution ũrĩa ĩreka rĩ, ĩrageria kũngania ũira. No nake rĩu akorwo nĩ DP Ruto rĩ, ena defense yake. Nĩwona onayo defense nĩ ĩkũheo kahinda onayo ĩ prepare defense yayo. Koguo no tugire ta rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩ the year 2020, ũrĩa ũrathiĩ gũkinya mũico, pre-trial ĩrĩa ĩgoka rĩu ya kuonania ũira ũyũ tũnganĩtie rĩ, no ũhote gũ sustain case igoti-inĩ. No hakinye handũ marore pre-trial na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ ta igoti rĩnini rĩambaga kũngania ũira. Ĩ case ici ikoragwo irĩ complicated. Marora ũira ũcio macokanĩrĩria rĩ, matekĩrĩte rĩu ũira ũrĩa ũngĩ wa aira arĩa angĩ magũka rĩ, makarora makona atĩrĩrĩ, kũringana na ũira ũrĩa twĩ naguo rĩ, ũira ũyũ ona ũngĩcoka wongerere ũira ũngĩ rĩ, nĩ ũkuona ta ũngĩ sustain case ĩno igoti-inĩ. Ta rĩu pre-trial rĩ, no ĩtĩki kuma mĩaka 2. Koguo tũraria ũhoro wa 2022. Nĩwona rĩu between now na 2022, mũndũ ũcio arĩ o innocent. Koguo gũtirĩ ũndũ angĩhingĩrĩrio gwĩka. Ĩĩ. Okay. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngurio ya Mzalendo tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara, nowe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ oro gothe, tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũgerera 21632, kana ũthiĩ kũrĩa kwa Mzalendo TV Kenya kwa Facebook, ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku na ũkorwo ũkĩ-like na ũtũme ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio nona wagĩka ũguo ndũmĩrĩri yaku no tũgũgĩkorwo tũkĩmĩthoma mahinda-inĩ maya ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Ngurio ya Mzalendo. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara, twarire maũndũ maya megiĩ igoti-inĩ, rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ gũkorwo agĩikio ngono, nĩ atwarwo kũrĩa igoti-inĩ, nĩ akorwo agĩthitangĩrwo, nĩ akorwo akĩohwo. Kuma hau mũndũ nĩ ohwo kana mũndũ nĩ atwarwo igoti-inĩ, na nĩ aga wakiri, kwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra hana atĩa? Ona hena andũ matagĩkorwo na ũhoti. Ĩĩ, mbere ya njoke kĩũria kĩu gĩaku rĩ, he kaũndũ ingĩenda gũkĩrarĩbaĩ o harĩ icio ya mũndũ ũgwĩtwo Gĩcerũ. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩcerũ, atĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa obstructing the course of justice, ĩramini atĩ either aira nĩ mahakirwo, aira nĩ mathiretenirwo, aira nĩ merirwo ũira ũrĩa mwaheanĩte rĩ, cokai o harĩa mũ withdraw. Ĩyo nĩyo ĩtagwo recanting of evidence. Na rĩu nĩwona rĩu ũngĩthiĩ ũnyihanyihie ũira ũrĩa uma naguo, kesi ĩyo nĩ yambĩrĩria gũtuĩka weak. Ĩĩ, rĩu Wenda kuga atĩrĩrĩ, tuko mũhiano, aira arĩa makoretwo magĩthiĩ kũruta wĩra wao hĩndĩ ĩyo, no makorwo magĩcokio igoti-inĩ oro rĩngĩ? No macokio igoti-inĩ oro rĩngĩ, na no marege. No marege ũrĩa maregire, tuge okorwo nĩ maregire hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, wakorwo kũrĩ ũrĩa maheanĩte rĩ, ũrĩa maheanĩte rĩ, no macokio kũ mauge ũira ũyũ rĩ, nĩ ndĩrenda kũũcenjia. Ĩyo nĩyo ĩtagwo recanting the evidence. Nĩwona rĩu handũ hau nĩ tuge Gĩcerũ na aya lawyers rĩ, no mohwo independently ya DP, tondũ nĩwaigua mbere mbere wakiri nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya sheria. Koguo angĩkorwo nĩ wabunja sheria we wĩ wakiri rĩ, we ũkũndirwo nawe na kesi yaku ta mũndũ ũbunjĩte kĩ ũbunjĩte watho. Na angĩkorwo hatirĩ na link ĩronania atĩ wakorwo nĩ deputy president gũtirĩ ũndũ ahucianaga na aira aya na Ndakoneke kũrĩ ũndũ wa interfere na aira aya. Kĩci ĩno ndĩngĩmũcokerera. Nĩguo. No ĩcokereire Mũndũ ũgwĩtwo Gĩcerũ. Awakiri aya. Haya, tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa kĩci rĩ, kĩci nĩ yũkaga na njĩra ta ithatũ. Kĩci nĩ ĩtaminĩtwo ĩtuĩke kĩci. Ĩninwo kabisa. Ĩninwo kabitha, ũndũ ĩtagacoka. Haya, no hoke kũringana na prosecution rĩ, yarora yone ũira ũrĩa twĩ naguo rĩ, ndũngĩ sustain case ĩno nginya mũico. Koguo nĩ ũndũ wa prosecutor rĩ, prosecutor no withdraw case ĩyo. Finally, nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo nolle prosequi, na ndĩrauga prosequi nĩ rĩrĩ case ĩno rĩu ya DP Ruto rĩ, ĩrĩ under this category. Ĩyo ya gatatũ. Ya gatatũ, atĩ nĩma kesi ĩno ĩho na tũtinanyita ũira mũiganu nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, no tũtikũmĩhinga, ĩgũtigwo ĩrĩ open, ũũ atĩ tũngĩkona ũira mũiganu ũngĩhota kũmĩ sustain, no ĩthiĩ na mbere. Yes. Wa ĩyo nĩ riboti njega mũno makĩria kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara. We ũtagũkoretwo ũgĩtaũkwo nĩ maũndũ ta macio, ngũkĩhoka na wagĩkorwo ũgĩtaũkwo na wagĩkorwo ũkĩmenya. Wauga macira nĩ matatũ. Ũcio wa Ruto wa wĩta atĩa? Ũcio wetwo nolle prosequi, nolle prosequi, nolle prosequi. Ĩĩ, atĩ cira ũcio ũrĩ oho, bairo ti hinge. Ũngĩona andũ mangĩongerera ũira rĩ, nĩguo ĩgĩe na ũritũ rĩ, kĩci ĩyo no no ĩrĩkie. Ĩcokererio rĩngĩ. Thengiũ mũno makĩria. Tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Akĩhara. Ũngĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ oro gothe, tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũgerera 21632, kana ũgĩthiĩ kũrĩa gwa Facebook itũ nĩ Mzalendo TV Kenya, ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio na ũgĩkorwo ũkĩlike. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara, tauga mũndũ nĩ agĩkorwo agĩtwarwo kũrĩa igoti-inĩ, na nĩ aga wakiri, mũndũ ũgũthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Rĩu mbere rĩ, tugĩte ũhoro wa criminal justice rĩ, mũndũ ũyũ ndana lose rights ciake ta citizen. Thĩna ũrĩa ũratũtenganisha nake rĩ, nĩ gĩko kĩu ekĩte. Koguo angĩkorwo nĩ watwarwo igoti-inĩ rĩ, he rights cigana ũndũ mũndũ ũyũ mwĩkũĩrwo atagĩrĩire gũtunywo. Kĩa mbere? Na ya mbere nĩ kuonania atĩ kesi ĩrĩa athitangĩtwo nayo, no nginya athomerwo na language arahota ku understand. Na angĩkorwo ndarahota ku understand, igoti nĩ rĩagĩrĩire kũmũcarĩria mũtabuta. Mũtafsiri. Ĩĩ, mũtafsiri, nĩguo amenye athitangĩtwo na kesi ĩrĩkũ. Ĩĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ angĩkorwo ndarĩ na ũhoti wa kũhaya lawyer, igoti nĩ rĩ obligĩtwo kũmũhaĩra lawyer. Ũndũ ũcio ũrĩ No kũrĩha nĩ thirikari nĩyo ĩkũrĩha? Nĩ thirikari ĩkũrĩha. Ĩĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ waigua nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na wakiri. Nake ũrĩa ũkĩrĩ na ũhoti rĩ, nĩ ahetwo right ya kwĩhaĩra kĩ? Wakiri wake. Ĩĩ. No nĩ kũrĩ cases ingĩ itarĩ nditũ, mũndũ akauga, "Niĩ ndikũbatara wakiri, nĩ ngwĩrũgamĩrĩra." Icio citarĩ nditũ nĩ irĩkũ? Rĩu nĩ ta iria Kwa mũhiano. Iria twaugaga ta petty offenses. Ta rĩu hihi no wanyitwo matatũ-inĩ ũteyohete mũcibi. Nĩwona rĩu ĩyo nĩ case open. Koguo ũcio nĩ cira ũtagĩrĩirwo gũkorwo atĩ wĩna wakiri, uge atĩ, "Ah, haha no mũhaka njarie wakiri." Aca, kũrĩa nĩ ũthiĩ wĩtĩkĩre kana ũrege, na kumania na hau ũtuĩrwo baini, kana akorwo nĩ gũkĩohwo kĩohwo ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo. Ĩĩ. Harĩ ũndũ ũngĩ o hau wa right cia mũndũ ũyũ ũthitangĩtwo, nĩ agĩrĩire kũheo kahinda kaiganu thutha wa gũthomerwo mathitango yake. Thitango ciake. Nĩ agĩrĩire kũheo kahinda acarie defense lawyer, athome thitango ĩno athitangĩtwo nayo, nake defense lawyer aprepare defense yake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kũringana na case ĩrĩa ĩho, nĩ agĩrĩire kũheo bond. Nĩ twaugire hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga gũtiramakania nĩ case ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, cases ciothe nĩ mũndũ nĩ agĩrĩire kũheo bond. Bond. Gũtirĩ cira ona ũrĩkũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheanwo, gũtirĩ thitango ona ĩrĩkũ ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheanĩrwo bond. Ĩĩ, kũringana na gatiba ĩno njerũ rĩ, cases Ona iria njũru. Ona iria njũru, ona cia manda. Koguo gĩkĩ no tuge gĩkĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa kĩa muohwo, atĩ no mũhaka akorwo akĩheo bond, akorwo ekĩte ũũ kana ekĩte ũũ. Ĩĩ, nĩ agĩrĩire kũheo bond. Na o hau rĩ, angĩkorwo wakorwo nĩ prosecution ndĩnetia kahinda ka mwĩkũĩrwo ũũ kũhingĩrwo kahinda karaihu, ndagĩrĩire gũikario makĩria ya mathaa 24. Atatwarĩtwo igoti-inĩ na njĩra nguhĩ, statement yake nĩ ũyũ, charge sheet ya gũtwarwo igoti-inĩ nĩ ya prepare. Within 24 hours mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩtwarwo igoti-inĩ. Yare no gwĩtuĩkaga atĩ mũndũ agĩikarĩte nginya thero-inĩ kana kũrĩa borithi, agakorwo aikarĩte ta thikũ ta ithatũ inya rĩ, hau hena mahĩtia oro mothe? Ĩĩ, nĩ hatirĩ na mahĩtia, na mahĩtia macio rĩ, mbere mbere hatirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhũndi mũndũ ũcio kahinda kau gothe. Kwoguo angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ aramenya right ciake rĩ, nĩ agĩrĩire gũthitanga mũborithi ũrĩa ũmũigĩte kũu kahinda-inĩ kau gothe. Ndangĩkorwo akĩhũndwo nĩguo ũthuthuria ũkorwo ũgĩkwo? Ũthuthuria rĩu hau, request ĩyo rĩ, ĩkagwo nĩ igoti. Nĩ igoti. Kana prosecution ĩkehoya mũndũ ũyũ nĩ ahũndwo nĩ ũndũ wa macitaka marĩa enamo, tondũ twamũrekereria auma rĩ, nĩ agũthiĩ kũ interfere na ũira ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũheo kahinda kũringana na seriousness ya case ĩrĩa wĩnayo. Ta rĩu nĩwona akorwo ta cases cia terrorism nĩ maheagwo nginya thikũ 30. Ĩĩ. Ah, haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wĩna right thutha wa nginya wa gũtuĩrwo igoti-inĩ, nĩ wĩna right ya kũ appeal atĩ ũguo mwanduĩra kesi ĩyo, niĩ ndinaiganĩra nayo. Ndinaiganĩra nayo. Ĩĩ, na kahinda kau arĩ appeal rĩ, nĩ agĩrĩire kũheo bond, koguo to nginya ikare thĩinĩ. Ĩĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ wagĩrĩire gũcirithĩrio igoti-inĩ rĩrĩa recognized. Handũ haha nĩ hangĩ andũ mahĩtagia, nĩ gũthiaga na tũkamũkũnji tũngĩ tũgathondekwo, ũgatuĩka wathiĩ gũcirithĩrio handũ na hau, na watuĩka nĩ watuĩrwo itua. Angĩkorwo nĩ handũ hetĩkĩrie rĩ, igoti nĩ rĩagĩrĩire kũmenya nĩ harĩ igoti rĩrĩ hana rĩa gũcirithĩria andũ. Ĩĩ. Koguo macio no mamwe ma rights rights cia mwĩkũĩrwo. Mwĩkũĩrwo. Ĩĩ. Aha, hena rĩngĩ gũthiaga ũguo gwatuĩka atĩ mũndũ ũcio kũringana na ũthuthuria wekwo, ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩheo bond. Ũndũ ũcio wanja nĩ right ya mũndũ gũkorwo akĩheo bond. No rĩngĩ na rĩngĩ nĩwonaga igoti kana mũndũ agĩtwarwo kũrĩa igoti-inĩ gwatuĩka atĩ mũndũ ũcio ndegũkorwo akĩheo bond. Hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩcũngagĩrĩria atĩ mũndũ ũcio ndagĩkorwo akĩheo bond na wakiuga ena right yake ya gũkorwo akĩnengerwo bond ĩyo? Haya, bond rĩ, nĩ ciũkaga na mĩhĩrĩga mĩingĩ. Nĩ harĩ free bond ũngĩheo na nĩ police station ĩyo. Nĩ kũrĩ cash bond. No rĩu rĩrĩa ũrekereirio rĩ, wĩ free o kwaga gũkorwo ũhingĩrĩtwo, no ũrĩ o muohe. Kwoguo rĩ, ĩramini atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tũkũrekereirio ũkorwo nja rĩ, twagũcamoni ũke igoti-inĩ rĩ, nĩ wagĩrĩire gũka. Rĩu harĩ angĩ maregaga gũcoka gũthiĩ kĩ igoti-inĩ kana makora. Nĩwona rĩu ũyũ nĩ tuga nĩ arũga kĩ, nĩ arũga bond, nĩ a jump bond. Nĩwona rĩu trust ĩrĩa igoti rĩrarĩ narĩo harĩ we nĩ yehera. Kwoguo no ũngĩgacoka ũhĩtie ihĩtia rĩngĩ, ũthiĩ wĩtie bond, ndũkaheo, tondũ igoti rĩtingĩgũ trust nĩ ũndũ bond ĩrĩa ya mbere ndwamĩ onire. Okay, wena kwa mũhiano mũndũ nĩ anyitwo, arĩ na ihĩtia rĩngĩ ekĩte, na ihĩtia rĩrĩ o borithi kana no rĩrathiĩ na mbere, kana nĩ ahetwo bond ũhoro wa cira ũcio kana wa thitango ĩyo. Mũndũ nĩ anyitwo rĩngĩ na cira ũngĩ, hau hagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa? Angĩkorwo bond ya mbere nĩ ũmĩhonete rĩ, nĩ ũkũheo bado o bond ĩyo ĩngĩ. Mahĩtia marĩa harĩa mokagĩra nĩ ũthiĩ ũheo bond, ũrege gwa attend summon. Kwoguo ona no ũkorwo na macira ta matatũ, na macira macio mothe rĩ, no ũheo bond kũringana na atĩ o bond waheo kũringana na kesi yayo, nĩ ũrabuata machati marĩa wagĩrĩire kũbuata ma kesi ĩyo. Nĩ thengio mũno makĩria. Tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara, tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte, na ngwĩciria maũndũ macio nĩ maũndũ maragĩthiĩ na mbere magĩgũkenetie mũno makĩria, tondũ nĩ maũndũ ũtarakĩũĩ hau kabere, no rĩu thaa ici no ũragĩthiĩ na mbere na gũgĩtaũkwo na gũkĩmenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Koguo ũngĩkorwo ũgĩkora handũ ta hau ũguo, nĩ ma no ũkorwo ũkĩeherania na maũndũ ta macio, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara no akĩigua ũrĩa aragĩkwĩra. Mũndũ nĩ anyitwo, nĩ aikio ngono, na nĩ atwarwo igoti-inĩ, nĩ atuĩrwo mahĩtia make, na nĩ ohwo. Kuma hau nĩ wohwo. Rĩu haha Rĩu amehera mũndũ wohagwo rĩngĩ akiuga atĩ maũndũ make nĩ magĩkinya mũthia. Ĩĩ. Rĩu nĩ tuge ona no ũkorwo ũtuĩrĩirwo kuohwo kana baini. Rĩu ũngĩaga baini rĩ, no ũkũhingĩrwo o kinya rĩrĩa ũkahota kũ raise baini ĩyo. No he case ĩngĩ ũkerwo no nginya wohwo. Rĩu kuohwo rĩ, ti ũndũ ũkoragwo ũrĩ raithi mũno. Na korwo Akenya no mamenye rĩ, Nĩguo. nĩ wagĩrĩire kũgeria na njĩra ciothe ndũgatwarwo Ndũkohwo. Ndũgatuĩke nĩ ũkuohwo, tondũ mbere mbere kuohwo kũramini freedom yaku nĩ yathiĩ. Koguo kumania na hau ndũrĩkaga maũndũ marĩa ũrekaga. Nĩ warutwo watho, nĩ watunywo freedom, nĩ waingĩrio watho-inĩ ũngĩ, na watho-inĩ ũcio ũrĩkaga kũringana na ũrĩa ũrerwo, ti ũrĩa ũroĩ. Nĩguo, rĩu no anja haha nĩ gũtwarithio. We rĩu no mũhaka wĩrwo wĩka ũũ, wĩka ũũ, wĩka ũũ, wĩka ũũ. Rĩu ũrĩkaga ũrĩa ũrerwo na ndũrĩragwo na thayũ, tondũ mbere mbere ũrenda kuonia atĩ gĩtũmi kĩa ũke kũu, ndũkĩte cerehe, ũkĩte kũu nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa Hena wĩkĩte. Mahĩtia wĩkĩte nĩguo ũtwarwo kũndũ kũu. Ĩĩ, koguo ũmenye kũingĩra kũu mbere mbere no nginya ũherithio. Na kũherithio kwa mbere nĩ gũtunywo status yaku. Ta rĩu ona nĩ tuge ũrarĩ mũndũ very prominent wĩra-inĩ, kana ona ũrarĩ mũndũ ũrĩ na ũrarĩ na maũndũ manene, the fact atĩ nĩ waingĩrio harĩa, macio mothe ũriganĩrwo nĩmo. Nĩ watuĩka muohwo. Watuĩka mũbungwo, na kumania na hau ũrĩtiritagwo o ta mũbungwo ũrĩa wa kĩrathi gĩa thĩ. Makĩrĩa ngima. Makĩrĩa ngima. Ndũkauge atĩ we ũrĩrĩaga kĩndũ kĩngĩ, ũrĩrĩaga o icio. Na condition iria mũrakĩigwo nacio kũu rĩ, nĩũramenya ti condition njega, tondũ mũhingĩirwo handũ mũrĩ aingĩ, harĩ andũ mena maũndũ tofauti tofauti, harĩ andũ mena mĩrimũ. Koguo nĩ wona nginya rĩrĩa ũhingĩirwo hau, mĩrimũ ta ĩyo nĩ ĩgũkũnyita ũũ atĩ ona wĩ kũu nĩ ũkũrwara mũrimũ ũtarĩ naguo. Koguo nĩ tuge it is sort of a dehumanizing situation. Na korwo no ũhote ku avoid kũhingĩrwo, niĩ no njuge ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega. Mũndũ rĩu wakiuga ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgitĩra na kũhingĩrwo nĩ ũtigĩrĩre atĩ cira ũyũ nĩ wakorwo ũkĩũtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No he macira mangĩ magĩthiaga ũguo, cira ũcio ũgakĩona no mũhaka ũrĩkĩohwo. Tondũ rĩngĩ nĩ kũigua njanji akiuga we ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũrwo baini, no mũhaka wohwo. Hihi nĩkĩ gĩkĩ tũngĩkiuga atĩ njanji aroraga ũguo akauga mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩheo baini? Nĩma no akorwo akĩona baini ya kũrĩha, no mũndũ ũyũ tũtikũmũhũra baini, no tũmuohire. Nĩ gũkũringana atĩrĩrĩ, o ũrĩa twaugĩte harĩa kabere rĩ, nĩ harĩ gatiba na nĩ harĩ culture. Harĩ maũndũ ũngĩka weherio completely kuma society-inĩ, tondũ we either nĩ ũra set a bad example, kana we nĩ ũgũkorwo ũrĩ danger to that society, kana ona njĩra ĩngĩ no ũkorwo ũkĩenda kwĩyũraga we. Nĩ waigua rĩu, ta rĩu no ũthiĩ warekererio wĩcirie nĩ ũkwĩita. Thirikari ndiendaga wĩite, yendaga ũikare ho. Ũrĩa wa thirikari. Ĩĩ, no rĩu nĩ wamenya wakorwo nĩ ta mũndũ wanyitĩte mũndũ kĩa hinya na aracoka society-inĩ ĩrĩa, mũndũ ta ũcio ndangĩendwo aikaranie na andũ acio, tondũ andũ acio nĩ marĩmuonaga makaigua guoya. Koguo nĩ wona he ciĩko ũngĩka ũhakikichwo nĩ weherio completely kuma society-inĩ. Na kĩndũ kĩa mbere ta rĩu ũngĩrora akorwo nĩ ta rape na mada imwe, kana ona kaingĩ na kaingĩ mada cia within the family, nĩ wona mũndũ ũcio, family ĩyo ndĩrĩ ĩkoragwo na thayũ. Koguo harĩ No situation mũhaka ĩngĩtigwo, mũndũ ũcio angĩtigwo igoti-inĩ. No nginya eherio No nĩguo mũhaka eherio. Nĩguo andũ aya makorwo mena thayũ. Nĩguo. Wa mũndũ nĩ agĩtwarwo igoti-inĩ, mũndũ nĩ ohwo. Ah, wĩ kũrĩa njera, hena andũ maugaga rĩu mũtũrĩre wao nĩ wakinya mũthia. Nĩ wakinya mũthia. Na mũndũ nĩ ohwo mĩaka ĩrĩa yothe akorwo akĩohwo, rĩngĩ nĩ akĩaga gũkorwo arĩ na fine. Na he mũndũ wĩragwo nĩ ohwo maica. Mũndũ ta ũcio nake hihi no gũthiĩ ũguo, gũthiĩ ũguo acoke igoti-inĩ? Ĩĩ, no gũthiĩ ũguo acoke igoti-inĩ, tondũ ona hĩndĩ ĩyo watuĩka nĩ wohwo rĩ, kĩndũ kĩrĩa justice system ĩkoragwo ĩgĩcaria rĩ, nĩ reform. Mũndũ ũcio nĩ agũcenjia. Nĩ agarũrũka. Ĩĩ, nĩ agũcenjia, tondũ mĩtugo ĩrĩa wekĩte rĩ, ũngĩikara igoti-inĩ, ũngĩikara njera wĩ muohe rĩ, nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria gwĩthuthuria maũndũ macio marĩa wekire rĩ, no ũkinye handũ wone kweri maũndũ maya nĩ ndahĩtĩtie. Na hihi nĩ tuge wohetwo nĩ gũtuĩka he ũira wahithĩte. Rĩu no ũkinye handũ uge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ tayarĩ kumbũra biũ ũrĩa ndekĩte. Ũgagĩthiĩ ũgakĩyaria, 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 kĩci ĩyo no ĩcokio igoti-inĩ rĩngĩ, na wakorwo watuĩrwo ta mĩaka ta 10 rĩ, kũringana na ũrĩa atĩ wetĩkĩra rĩ, mĩaka ĩyo yaku no ĩke atĩ no ĩnyihanyihio. Koguo nĩma no hakinye handũ ume. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, andũ arĩa othe ũrona mahingĩirwo njera, andũ acio othe ti ekũĩrwo. Ti ekwĩrwo. Angĩ maingĩrire kũu nĩ gũtuĩka harĩ mũndũ warĩ na hinya handũ. Akiuga mũndũ ũyũ kaba arute mbeca cigana atĩa, no mũndũ ũcio atigĩrĩre nĩ eka atĩa, atigĩrĩre nĩ ohwo. Na hihi mũndũ ũyũ ũrohwo rĩ, we ndarĩ na hinya. Nĩ waigua rĩu situation-inĩ ta ĩyo mũndũ ũrĩa nĩ arahota kũ influence justice. Koguo mũndũ ũcio ndohetwo kũu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũcio no akorwo na ũru mũingĩ mũno nĩ kũmenya atĩ ti itherũ ahingĩrĩtwo na ndahĩtĩtie. Na rĩu tondũ nĩ aturukana na imaramari iria irĩ kũndũ kũu rĩ, mũndũ ũcio atuĩkaga mũndũ mũru makĩria gũkĩra ũrĩa arĩ. Na akauga tondũ mwanjohete na gũtirĩ mahĩtia ndahĩtĩtie rĩ, Nĩguo, rĩu nĩ hĩndĩ ngwĩhia. Rĩu nĩ hĩndĩ ngwĩhia biũ, nĩguo mũkĩnjoha rĩ, mũnjohe na njĩra ĩrĩa Mũnjohere kĩndũ harĩ. Ĩĩ. Ehe, hena mũndũ woria atĩrĩrĩ, mũndũ wao nĩ ohirwo maica na atũraga njera. No rĩu thutha wa gũkorwo akĩoha akĩohwo kwerekanĩte atĩ nĩwe woraga mũndũ mũna. No rĩu gwa kahinda gaka nĩ kũringana na ũira ũrĩa marogotete nĩ atĩ we tiwe wakorirwo agĩka maũndũ macio mothe, tiwe woraganire. Ũrĩa woraganĩte ona rĩu gwa kahinda gaka nĩ amenyekanĩte nginya itũũra-inĩ. Hihi meke atĩa? Nĩ magĩrĩire kũriũkia cira ũcio ona gũtuĩka kũrĩ kahinda ũngĩhingĩrwo cira ũtuĩke ndũngĩcokio igoti-inĩ. Hena macira matangĩcokio igoti-inĩ. Hena macira matangĩcokio igoti-inĩ. No angĩkorwo hena ũira mũiganu rĩ, na hakoneka ti itherũ ũyũ wohetwo tiwe warĩ na mahĩtia rĩ, cira ũcio nĩ ũriũkagio. Na ndũkũriũkia atĩ nuthu, ũkwambĩrĩrio rĩngĩ o kĩanji. O ta ũyũ wauga wa William Ruto naguo no wambĩrĩrie kĩanji. No wanjĩrĩrie kĩanji. Rĩu mũndũ ũrĩa kaingĩ na kaingĩ igoti rĩngĩona nĩrĩo rĩahĩtĩtie, nĩ rĩagĩrĩire gũ compensate mũndũ ũyũ. Mĩaka Na njĩra ĩrĩkũ? Rĩmwe no mamũhe ũteithio wa kĩmbeca nĩguo ahote kwĩrũgamĩrĩra nĩ ũndũ wa kahinda karĩa Wa kahinda karĩa akoretwo arĩ kũrĩa njera. Akoretwo arĩ kũrĩa njera. Ĩĩ. Okay. Nĩ thengio mũno makĩria twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na he mũndũ wakiuga nĩ ma ũndũ ũcio nĩ wamũkenia mũno makĩria kũigua atĩ no magĩkorwo magĩcokia cira igoti-inĩ ũrĩa mũndũ wao wohetwo mĩaka mĩingĩ. No mũndũ ũcio no akorwo akĩrĩhwo. Ĩĩ, no arĩhwo. Ekũrĩhwo nĩ igoti kana ekũrĩhwo nĩ mũndũ ũcio kana rĩu hena mũndũ wagĩkorwo rĩngĩ nĩwe wakĩonekana na mahĩtia macio no wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmũrĩha. Mũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmũrĩha no no hakinye handũ hakorwo mũndũ ũcio onake ũhoti ndarĩ naguo. Kwoguo thirikari nĩ yagĩrĩire gũchangĩra ona gũtuĩka andũ acio a mũndũ ũcio watuĩkire tuĩ wohirwo no mabocwo kũrĩ ici mbeca cia gũ compensate mũndũ ũcio. Wah! Ngwĩciria maũndũ maya megiĩ watho nĩ maũndũ mamwe maritũ gũkorwo tũkĩarĩrĩria, no nĩ weka wega tondũ nĩ ũragĩthiĩ na mbere ũkĩmenyithĩtie mwĩroreri atĩ hena ũndũ mangĩkorwo magĩka nĩguo cira ũcio ũkorwo kana maũndũ maya mamagũmĩire makorwo marĩ ma gũthira. Na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara nĩ wĩra mũnene ũragĩkorwo ũkĩruta nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩmenyithia mwĩroreri ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ, nĩ maũndũ maingĩ ũramabundithia. Na ngwĩciria nĩ wĩra mwega ũkoragwo ũkĩruta, na no tugire Ngai akũrathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũgwĩta na ũgagĩkorwo nginya ũgĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na twakĩarĩrĩria maũndũ macio mangĩ mothe, nake Wanjikũ agagĩkorwo arĩ wa gũteithĩka. Na nĩ ngenaga mũno makĩria tondũ nĩ ũthiaga kũndũ gũtiganĩte no ũgagĩkorwo ũkĩmabundithia. Nĩ wĩra mũnene ũrutaga. Koguo twagĩkwĩra ũkinyĩre oro hau. Hihi hena kaũndũ kangĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩongerera? Ĩĩ, kaũndũ-inĩ, he kaũndũ ingĩenda kuongerera. Kaũndũ gaka rĩ, nĩ andũ arĩa mathiaga in the discipline forces, tuge ta thigari, ta military, andũ arĩa mathiaga monastery, nĩ ũiguaga ta nani, arĩa mathiaga kũndũ me isolated, nĩ marwaraga mũrimũ wa mental illness nĩ ũndũ wa kũ isolate na society ĩrĩa mamenyete gwĩka atĩa? Gũikara nayo. Gũikarania nayo. Rĩu mũndũ aingĩra wakorwo nĩ discipline forces, he training ĩngĩ agĩaga nayo tũmĩtaga resocialization. Maũndũ ũrĩa ũmenyerete kũmona rĩ, wakinya kũrĩa ũkamona na njĩra Ũka- na njĩra ĩngĩ nĩguo. Ĩĩ, tondũ gwakorwo na different chain of command. Ũkerwo gũkũ twĩkaga ũũ, twagĩrĩire gwĩka ũũ. We hakiri ciaku rĩ, ũgakorwo nĩ ũgũciga kando, ũrĩrũmagĩrĩra orders. Nĩwona? Koguo nĩ hakinyaga handũ mũndũ ũcio akagĩa na stress, agakagĩa na na akapaniki na akagĩa mũrimũ twĩtaga post traumatic stress disorder. Na mũndũ ta ũcio, ta rĩu akorwo nĩ mũthigari, hĩndĩ ĩrĩa arĩkia service yake nĩ agĩrĩire gũthiĩ through process ya kũresocialize rĩngĩ nĩguo acoke mũingĩ-inĩ, tondũ nĩwamenya rĩrĩa ararĩ mwena ũrĩa ararĩ aratrainĩtwo tofauti. No rĩu nĩ arauma discipline atuĩke mũraia. Mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire kũ resocialize nĩguo ambĩrĩrie ku understand ũrĩa agĩrĩire gũikarania na kĩ gũikarania na andũ. Nĩ thengio. Ndakena. Nĩ ma maũndũ marĩa tũgĩkorwo tũkĩarĩria nawe mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara nĩ maũndũ matangĩthira. Ĩĩ nĩguo. No tũgũthiĩ na mbere na gũkĩharĩrĩria mwĩroreri maũndũ mangĩ maingĩ, maũndũ maya megiĩ ICC ũrĩa ũtagĩkoretwo akĩmenya kũringana na ngathĩti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ karatathi ka mbere thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ twakorwo tũkĩarĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara na wagĩkorwo ũkĩrĩ na ũmenyo wĩgiĩ maũndũ matiganĩte megiĩ cira ũyũ. Tũkĩrĩkĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara, rora kamera ĩrĩa ũkorwo ũkĩanĩria na Wanjikũ ũrĩa ũragĩkĩrorera gwa kahinda gaka. Nĩma ndũngĩaga kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩmera tũkĩrĩkĩrĩria. Ĩĩ, nĩ wega mũthikĩrĩria, o ũguo mwaigua nderwo, niĩ ndutaga wĩra wa ndĩ criminologist na nĩ njĩkaga criminal justice ĩrĩa tũkwaragĩria ũmũthĩ, na nĩ njĩkaga forensic psychology. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩmũ urge andũ aitũ, mũbuate sheria, na sheria nĩ kĩndũ kĩrĩ bata mũno, tondũ tugaga sheria nĩ ta thoo, ĩrengaga na mbere na thutha. Ĩĩ. No ona rĩrĩa wetuĩka nĩ wekũĩrwo rĩ, right ciaku ndũnatunywo. Kwoguo na nĩ twagĩrĩire sheria ĩno ĩhũthĩke harĩ andũ othe regardless of status kana kada, tondũ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ angĩona mũndũ ũrĩa wa kĩrathi kĩa igũrũ sheria ĩno ndĩrahũthĩka harĩ we rĩ, onake nĩ atendaga kũbunja kĩ kũbunja sheria, tondũ akauga rĩu rĩ, angĩkorwo niĩ no ndĩrabuata sheria rĩ, na aya marĩ kĩrathi gĩkĩ matirabuata rĩ, reke ona niĩ bunje kĩ Sheria. Bunje sheria. Kwoguo reke tũbuate sheria na twĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Okay. Hena mũndũ ũrĩa wĩ harĩa wĩna cira, hena kaũndũ ka o gothe angĩenda gũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria? Rĩngĩ no nĩ mawoni, rĩngĩ nĩ kũmũteithĩrĩria na njĩra ĩno kana ĩno ĩngĩ. Hihi ũnyitĩkanaga atĩa? Niĩ ngoragwo na kambuni yakwa ĩtagwo Bomizo Invest. Bomizo Invest ĩndiraga na maũndũ macio mothe waigua tũkĩgweta haha. Na namba yakwa ĩkoragwo ĩrĩ 0714 317 625. Njokere o rĩngĩ, 0714 317 625, na obici yakwa ĩkoragwo Information House, second floor. Okay. Nĩ ndakena mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka. Rĩu mũndũ ũtakĩrĩ na ũmenyo rĩu nĩ agĩkorwo akĩmenya. Rĩu gwa kahinda gaka, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara, wagĩcoka kũrĩa ũgĩikaraga rĩ, ndũkĩmageithie mũno makĩria na ũkĩmere magĩthiĩ na mbere na gũkĩrorera Mzalendo TV. Tugaga hapo ndipo. Ĩĩ, hapo ndipo. Nĩ thengiũ mũno makĩria. Tũkiuma na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara, tũgĩcokerie tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda nĩguo tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri, tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona ningĩ tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri kana kaũndũ gothe, tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũgerera 21662 kana ũthiĩ kũrĩa kwa Facebook itũ nĩ Mzalendo TV Kenya, kũrĩa gwa kahinda gaka tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe, na wona wagĩka ũguo ndũmĩrĩri yaku no tũgũgĩkorwo tũkĩmĩthoma. Reke twambe tũthiĩ break, tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Asante.